mamwe maria tukuhaririirie Inooro miaraho. Gavana Barchok na murunayo wa tene wa Gamati kurugamio pao inene ugumania. One student had stabbed another. The student was rushed to PCA Kikuyu Hospital, where later on we learned that the student had passed on. We suspect that the death was caused by the stab injury. Muruto mwe guikio ngono agicukirwo kuraga muruna we iguru ria utheru wa kioro. Muti ucio wanjiragira ciana igire na ciana nyomba mama kari utaicie muti ukonako do nyomba na ciana izika ciare ndikare ndara ikweka ciana igire cia nyina umwe gukua thutha wa muti kugwira nyumba yao Mwea. Na arutwo na aciari university-inĩ wa Chuka kũhomoka thutha wa ngombo cia HELB kũmakinyĩra. Nĩcirĩkĩtie kwĩhanda thaa mũgwanja cia mĩaraho arĩ mũthenya wa kerĩ na tabarĩra ya kĩrĩkia kũinĩkĩrĩra ikiuma tabarĩra ya uge wa kwĩrĩa gwĩterobagwo nĩ Mũriũki wa Mũcoki marĩ na Wambui wa Macharia makĩrĩkĩrĩria na Kuria Chapo. Nĩ tabarĩra gũkinyagĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginyagia mũthenya wa Gatano, na niĩ ndehanda haha metha-inĩ ya mohoro ma Inooro TV nĩguo ngorwo ngĩkũmenyithia marĩa marĩagariũra gũkũ bũrũri-inĩ. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Ikuwa wa Boci. Ririkana wenda kwaranĩria na ithuĩ no twandĩkire ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo 2288. Mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria ya Inooro TV, na wathi kũrĩa gwa Citizen Digital ona kuo no ũkorwo gĩtũkinyĩra na itũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri ciaku tũkĩrĩkĩrĩria mohoro maitũ ma mĩaraho ya ũmũthĩ. Na tũkĩambĩrĩria marĩa tũkĩrĩ namo nĩ atĩ ndagĩka nini hĩtũku nĩguo gavana wa kaunti ya Bomet Hilary Barchok akinyia igoti-inĩ rĩa Milimani kũrĩa agũmĩirwo nĩ thitango cia ungumania thutha wake kũrara thero ya Kilimani. Reke rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe igoti-inĩ nĩgetha tũigue marĩa marathiĩ na mbere. Na riboti tũgũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra nayo na tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩ gũkorwo gũgĩthiĩ na mbere mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Ĩndĩ tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũrĩa warĩ gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati akĩrĩ hamwe na timu yake nĩ makĩrĩkĩtie gwĩkinyio igoti-inĩ nĩguo kũrora marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, makĩrĩ hamwe na andũ angĩ kenda bamĩrĩ yake na arũgamĩrĩri citiganĩte nĩ makinyĩtio igoti-inĩ. Rĩu tũkorwo tũkĩamũkĩra tũmenye nĩkĩ gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere kana kĩrĩa gĩakorwo gĩgĩthiĩ na mbere igoti-inĩ rĩu.
Second and third accused. And their bonds have been set at 1 million and in the alternative a cash bail of 400,000 each. These terms also apply to the fifth accused. The fourth accused is a bond of 10 million in the alternative a cash bail of 2.5 million. The eighth accused is a bond of 8 million in the alternative a cash bail of 2 million. And then we have accused 9, 10 and 11 banded together, each of them a bond of 1 million in the alternative a cash bail of 250. Na tugitigana riboti ni atia ciani na arutwo a University ya Chuka ni makenereire itua ria thirikari kurekereria kigina kia HELB mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka uyu wa mathomo ma university makiuga ni itua rihuthitie mikire ya maundu ukiringithania na riria giacerithirio makiaria hindi ya arutwo a mwaka wa mbere kuingira thukuru arugamiriria thukuru uyu ni matugiritie itua riri makiuga ni undu ukuhuthia murigo wa aciari na arutwo oro hamwe na kuhotithia thukuru hoka ni kugacirithia mibango ya githomo na miikarire ya arutwo oho moriti arutwo kuhuthira kigina kiu na njira iria yagiriire. Saa hii mwaka sijasikia kelele. Unaona mzazi ameitishwa 10,000 anakuja ametulipa. Na wale wachache wenye wako na issue ati alienda kule akasahau kuweka scholarship bando HELB amekuja kwa ground. Yetu nimeona ni mzigo mdogo sana kwa sababu kikombea na ile fees tulikuwa tunalipa kule high school na saizi in fact it is cheaper because like on my side mtoto wangu nimemlipia tu 12,218 peke yake. So ni furaha yangu kama mzazi. Wengine wetu tunaweza lipa hiyo pesa ya HELB, tulipie first semester yenye inabaki, tulipie nyumba na tujisaidie kwa mahitaji yenye hatuna. Na tugitigana icio cia githomo ni ati thutha wake kuhonokio ni bunge ya Senate kumana na igeria ria kuhagurwo ni bunge ya Isiolo. Governor wa county ya Isiolo Abdi Guyo ni akite mogaruruku honge-ini citiganite ari hamwe na kufuta wira amwe ama minister ake. Kuringana na ndumiriri irekereirio ni mwaria wa county ya Isiolo Hussein Lesena Zek aria maikitio ja ni Yusuf Dahir wa migunda waki wa mifango undomwe na ariwario wa mai hinya na maria maturigiceirie gukiri uguo nake munini wa governor Dr James Lowassa yatunyokithitio mahinya make mothe ni governor na gutigirwo giturwa gitari na wira o wothe. Executive Order number 1 of 2025 notification of executive action the designation of county executive committee members and county chief officers. Dr. Lawrence Mongera, substantive decision redesignation, tourism and wildlife, trade and investment, SME, cooperative and enterprise development, public service management and county administration. Acting appointment, water, energy, environment, climate change, mining and natural resources. 2. Lucy Kaburu, health services. Acting appointment, finance, economic planning, revenue and ICT. Yusuf Mohammed, agriculture, irrigation, livestock, fisheries development. Moves to lands, roads, transport, public works, housing, urban development, infrastructure development, planning and municipality services. Na tugithina mbere ni ati kiama kia arutani gia NAT kirenda commission ya kwandika arutani ya TSC itige kuhuthira ateti mihango-ini ya kwandika arutani wira akiaria hari county-ini ya Kajiado munini wa muikariri giti wa kiama kia kiu niwe Malela Ngat augite mutugo wa ateti kunyagia marwa ma wandikani wa arutani matura-ini ni ucambithitie no gacambicura itemi ya TSC wandikani-ini hamwe na kuhuthia wira wa urutani gukiri uguo kiama giki kirenda mitaratara iria yagiriire irumirirwo niguo gutigirira arutani aria marandikwo ni makinyaniirie ikiro ciothe iria cirabatarania ateti na makiria abunge akoretwo makinyagia marwa ma wandikani wa arutani matura-ini mugaru na watho.
Kama tunasema walimu wapewe nafasi, waajiriwe, kusiwe na ile ubaguzi ambao ilikuwa imetokea ili ya kisiasa. Wanasiasa walikuwa wameingilia kiasi ya kwamba wanaenda wanatoa barua huku alafu wanauza wao wenyewe. Hiyo ndio hatutaki. Wakati huu tumeambia Teacher Service Commission, we have a new CEO anaitwa Mitei, Evelyn Mitei, ya kwamba kusiwe na mambo kama hayo. Kwa kaunti zingine kuanzia mwaka 2007 na hajaajiriwa mpaka walio, wao wapewe nafasi. Na tukitigana na icio cia githomo ni ati thirikari ni iheanite irio cia uteithio kuri cukuru citiganite sub county-ini ya Mwea guku ni gicigo-ini kia ubunge kia mbere ya Kianda niguo guteithiriria arutwo guikara cukuru. Minister wa utungata wa muingi Joyfrey Ruko niwe gutongoretie mihango ino kuria eraniire ati thirikari no iguthie na mbere na gutambia uteithio kuri andu matiganite aria magomeirwo ni ng'aragu. Gathoni wa Jehia no tuhariririe ici makiria. Kiharo-ini gia cukuru wa muthingi wa Karaba gicigo-ini kia ubunge kia mbere ya Kianda nikuo minister wa utungata wa muingi Joyfrey Ruko atongoretie mihango ya kuheana irio nyumu kuri cukuru citiganite sub county-ini ya Mwea. Rais wa Jamhuri ya Kenya anasema hakuna Mkenya atarara njaa akiwa rais, juu serikali yake imepanga mpango sawasawa through special program kuhakikisha kwamba we have food reserve ya kutosha. 2,800 makonia imejaa kwa DC store, imejaa kule Mwea ili watoto wakule. Ili watoto peke yake. Na tukiwa tumepata chakula kama hii, our principals, unaweza enda ukute kengine kamefinyika sana, hata akienda nyumbani anakuja na 500. At least mkiwapatia hata kama ni wiki 2, at least waone kuna kitu serikali imelete. Mtu ajikuja na kidogo aliteiniwe shule. Mufango uyu ni ugathiririo ni atongoria matiganite aria marauga ni uguteithiriria arutwo kwaga gutira cukuru mahinda kwa mahinda ni undu wa ng'aragu. Bila masomo maisha ingekuwa ngumu sana. Wacha hata niseme ngumu zaidi. Pali muko mnavalia nguo. Hiyo nguo imepatikana kwa nini? Si ni masomo. Viti mnakalia ni masomo. Ili ikipata nafasi nyingine ama ikipata chakula kingine ama msaada mwingine ituletee, at least ili watoto wetu waweze kukaa kwa shule. Hii wiki imekuwa na changamoto mingi kwa sababu nimekutana na wazazi wengi wakilia, watoto wamekuja nyumbani, wengine walienda bila kitu, na ni ukweli watoto hawezi kaa shule bila pesa. Minister Ruko ataririe thina uyu wa wagi wa irio gicigo-ini kia mbere ya Kianda wehiririo ni undu wa riũa inene riria rikoretwo kuo kwa ihinda iraya. Watoto watakaa kwa shule. Hamwe na tabarĩra ingĩ iria thirikari iratanya gukinyaniria gicigo-ini giki ni waki wa barabara na tabarĩra cia utambia wa maĩ matũra-ini. Ili maji ya kulima na kunywa iwe imetosha Makema na Mwea ward kutoka kwa hii Masinga Dam. Ile ingine inatoka Kiambere Dam, ili Kiambere ward na vile vile Momenje ward ambayo iko Mbere South kukuwe na maji ya kutosha. Hiyo yote ni mradi ambayo iko imeanza na imeanza pale Kamburu, pesa imewekwa, na wakati ambayo uko mrefu mtaona maji ya mradi ya Masinga ikianza hapa kwenu. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gathoni wa Jehia. Matũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza nĩ monekete gũtetera minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩkĩrĩa aragiritanio nakĩo kĩa ungumania mũbango-inĩ wa gũkinyanĩria motungata ma ũrigitani wa SHA. Rĩrĩ arorio eherie gĩturwa-inĩ kĩu. Atongoria aya makĩaria hĩndĩ ya kũhũra njeki ikundi cia atwarithia a nduthi Kitui ya irathĩro maugĩte nĩ meharĩirie kũregana na ndereti ya kũhagũra Duale makiuga nĩ anyitĩte itemi iria bata harĩ kũhũrana na ungumania mũbango-inĩ ũcio mũgarũ na ũrĩa andũ marauga. Na sasa naona Mheshimiwa Duale amepambana na cartels, amenyoosha, ametoa list ya hospitali bandia. Sisi tunataka kumwambia yale na ofisi yake tuko nyuma yake, na ofisi ya DPP ichukue hatua, sio kufunga tu hospitali peke yake. Wenye hizo hospitali
tunataka kuwaona wako ndani. Unakata huyu mguu, ukafanya hii, wana claim pesa. Wanasahau the same person amekatwa, wanamkata tena mguu, wana claim pesa. And now we have a CS who wants to crack down on this. And nyinyi mnasema mtaimpeach yeye. Simulate, tutaangusha, my friend. In fact, I'm telling Duale, wewe Duale, tafutana na hii ghost institution yote, hizi hospitali yote ambayo ni ghost, ambao wanajaribu kuclaim pesa ya uongo. Tafuta yote ifungwe, yote shut them down. Na tugitigana icio ni ati gikundi kimwe kia akuru kuma Kimonyo B Gatundu ya muhuro umaugite kwa ihinda aria meri 3 matikoretwo makiamukira mbeca ciao cia Inua Jamii, undu uria matigite na wagagu munene makiaria hindi ya gutugwo na irio ni gikundi kiu. Andu a wendi mwega akuru aya maugite mathina maya manjiriirie kuma mbeca ici cianjia gutumwo na M-Pesa, makiuga kigina giki ni gikoragwo kiri na uteithio munene. Mwandiki witu Weru wa Mwangi we wikinyiti mwena ucio na agatuhaririria riboti ino. Ni akuru kuma matura-ini ma Kamonyo B na wa Mwangi Gatundu ya muhuro riria maragomanite itura-ini riu amwe yao makiuga ati kwa ihinda ria mieri 3 riu matikoretwo makiamukira kigina kia Inua Jamii. Twinoguo onu weu itutugwetheka uguo na tutiramenya nikigite na mbere na nicio tuko twihokete wina gathire kene wina kaundu urenda kuhingia riu ri tuikarite uguo tutira tuthikiririo tukeraria mena thimu muturorere thimu kakuna kitu na nduga ndiri umwe wa kuheo mbeca cia kuru na hende na mieri 3 ndena mieri 3 ri witahitwo mbeca cia kuru ngakirigwo niki kiuru na nigukena twakenire muno nigetha na ithu tugiteithike tondu matuko maitu ni mathiathiu. Maugite mihingi ino yanjiriirie o riria manjirie gutumirwo kigina kiu na M-Pesa. Teithagia ringi na ringi ni morona kamututa kau gukakigura tutire handu turathie riu tugakigwa tugikeneire horo ucio muno. No ona gukiri uguo thina munene wa unyu wa njohi itura-ini riri maugite ni ukuretwo uri muigua munene. Ni tugiite muno tondu nginya ciana citu ni iratuhura cianyua wa munengereirio kwa jaracoka akagira iria ithaburia agaita ciothe mwana ucio ndekwenda gukuona riu tukinyitira hau ri tutikinyita riu maturage ni njohi ni ndahinyiriria ihingwo ona kabeka nyugo kunene na njohi ino imatura tinjega ino imatura itijego na hanini. Mutarani Regina wa Nderi akiuga ati cikaro ici ni cikoragwo ciri na uteithio munene kuri akuru kumateithia kwiturura mathina maria maragerera. Riria tuma nao guku nigetha meyarie makeyaria makamenya makeyaria maundu maria marathie through tondu makoragwo mathiete through maundu maingi muno angi no igwa ni makunyitwo kia hinya kuhurwo ni ciana ciao ni undu wa njohi iria nyuagwo guku mwena wa Kamunyu na ciana ciao gukorwo cina mathina maingi muno angi ni mathomire matire mawira. Augite itanya riake ni kwambika ceceni ya gufundithia akuru kothi cia gutuma niguo kumateithiriria kuhurana na thina wa meciria na korwo kuonekana handu akuru mangikorwo no mokage guthomithirio ho kana kwaragirio aria mangihota guka magatuma aria matakurite ni undu wa kugiriria dementia kuriganirwo na maundu ta macio magoka magatuma magoka makaina tudimbo turia twateneta ruto ina nao makenaga muno. Akuru aya riu marathingata thirikari ikorwo igikamitũke na gutigirira ati ni marakinyirwo ni mbeca ciao kwa ihinda riria ribatie. Ngiribotera Inooro TV kuma Kamonyo B Gatundu ya muhuro ni njitagwo Weru wa Mwangi. Ngatho Weru wa Mwangi akiri undu mwega na wa bata guikorwo andu akuru makiririkanwo na gutuo. Na tukiuma kwa riboti ni ati kuri na bata thirikari nene na iria cia kuhimbiria rũthiomi rwa ũndũire wa ciana cukuru-inĩ cia nathari wana ũndũire wa ndũrĩrĩ citiganĩte ya kũhuka. Kũringana na gavana wa Taita Taveta niwe Andrew Mwandime hamwe na mũmbunge wa Wundanyi Danson Mwashako, ikinya rĩrĩ rĩgũteithia na njĩra nene kũhĩmbĩria ũndũire gũkũ bũrũri-inĩ kuona ciana nyingĩ ciakũra citekũmenya thiomi ciao. Atongoria aya marĩtie mwena wa Wundanyi hĩndĩ ya ũthundũri wa ibuku rĩa ũndũire wa aikari a Taveta rĩandĩkĩtwo ni Harold Mwambela na arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 91. Ya nyingi unakuta watoto haongei nyumbani Kitaita, wengi washasahau, wengi wanaongea Kiswahili. Unapita hapa njiani hata ukienda hapa chini watoto wanakusalimia shikamo,
ambapo hilo sisi zamani tulikuwa tulijui. Sisi tunajua kwa Sinda, kwa Vuka, mambo kama hayo. Lakini sasa vitabu kama hivi ndio sasa vinaondoa mambo kama hayo. Ndio nasema kinatubisha mila ya Kitaita. Lugha ya mama ni muhimu sana. Kila mmoja wetu, watoto wetu tuwafundishe lugha, ili anapokuwa anajua basi lugha yake. Ni vyema ndio kwenda shuleni kufundishwa Kizungu, kufundishwa Kiswahili na kufundishwa ile lugha zingine, lakini ni vyema kila mtu ajue lugha ya mama. Ni vyema sana. Hata shule zetu za chekechea zamani tukikuwa sisi tulifundishwa sana masuala ya lugha. Tulikuwa tunafundishwa lugha ya Kitaita chekechea, tukienda darasa la kwanza, la pili mpaka la 3. Ngigwa gado igima kiuga agatene ni mathomaga thiomi ciao cia kuria mundu akiumite maria nini na riu rikirio riendekithia hihi ria hota gwikorwo rikigacirithia na gucenjia miturire ingi makura makimenyaga thiomi ciao. Riboti yo ni ikutuhe kanya ga kwamba guikiria indi ndugathi uri mitambo nituracokereria na riboti ingi nyingi thutha wa ndagika citari kuraya. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ruiru Mabati Factory. Abuni guthi area ehotanire hari uthondeki wa mabati guku fururine. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kereu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagĩa na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigĩra order yaku ugakuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. KCSE graduates, launch your future, achieve your dreams. Train at Jordan College of Technology, an accredited CBET institution and a brand trusted by employers globally. We train highly marketable courses in journalism, engineering, catering, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. The training at Jordan College is hands-on and life-changing. Don't miss out. Apply now for our ongoing September Grand Intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya.
Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Maragain Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Gwatira skiza kodi ya rwimbo ruru ni star 812 star 789 hash. Inoro ni mushi wa ini yothe. Gunyitio geni yori gi mohoro-ini maitu ma Inoro miaraho nigetha tukorwo tugithie na mbere na kurora maria tukiri namo. Ekwirwo 11 ha uici wa mahiu kaunti-ini ya Kirinyaga ria maraikirio ngono muthi wa Iran makinyitio igoti-ini iria Kiruguya. Mbere ya mucirithania Martha Mutuku, igoti-ini riathanite mahingirwo ceceni-ini ya borithi ya Kiruguya kwa ihinda ria thiku 7 niguo kuhe mweke ruhonge rwa uthuthuria kurikiriria uthuthuria. 11 mathitangitwo na mahitia ma uici wa mahiu kaunti-ini ya Kirinyaga na kaunti iria irigiceirie, umwe wao akinyitikana na nyama itarahuritwo muhuri bushiri-ini yake. The suspects were arrested at outcry of members of the public. Washtakiwa walishikwa hata walalamishi wa public. Made several reports in different parts of the county. Reports kadhaa ziliwekwa kwa county in regards to soko theft. Kuhusiana na uwizi wa mifugo. I believe that the suspects are linked to several soko thefts. Washtakiwa wanahusiana na kesi kadha wa kadha za wizi wa mifugo. Within Kirinyaga County, katika Kirinyaga County, Embu County, Nyeri County, and Murang'a County, na Murang'a County. Several reports have been made in different police stations within this county and the neighboring counties. Mashtakia kadhaa zimewekwa katika hii county na county zingine. One of the suspects, mshtakiwa mmoja, while at the scene of incident, left his phone. Akiwa mahali tena hiyo mtendo aliacha simu. Which we took and we intended to take it to come to analysts so that we can know what the owner. Ilichukuliwa na itapelekwa kuangaliwa. The owner respondent number 9. Mshtakiwa namba 9. With Agostino Kibibi Mutea. Agostino Kibibi Mutea was arrested in Embu County. Alishikwa Embu County. While in his butchery. Akiwa kwenye butchery yake. Selling meat. Akiuza miti. Which were not. Akiuza nyama. Which were not inspected, Your Honor. Ila kufanywa uchunguzi. That we bring this court to the direction of which we shall dispose. Na tugitigana riboti ni ati ruhonge rwa kuramata barabara cia matauni ni ruo kura rwambikite mihango ya gwaka barabara ngurani tauni-ini ya injinia guku ni Kinangofu. Muoroto ari kwandandura wonjoria o hamwe na kugacirithia ukui na ukinyaniria mwena ucio. Waki wa barabara iria irigiceirie tauni iyo ni hindi unyitite thinga. Guku nayo barabara iria yerekeire thibitari wa injinia level 4 na igitanywo kuheanirwo kandarathi thiku nini ciukite.
Taoni ya Ijinia nĩ ĩmwe ĩgunĩkĩte na waki wa barabara cia rami kuma rũhonge rwa kũramata barabara cia mataũni-inĩ ruo kura, kũrĩa waki wa barabara iria cirigicĩirie mũthubarĩ ũcio wanjĩrĩirie, nacio barabara iria cierekeire thibitarĩ-inĩ wa Ijinia level 4 citanyĩtwo kwanjĩrĩrio gwakwo thutha wa ciumia 2. The contractor is currently mobilizing. He will be on site in the next 2 weeks to make sure that the works commences. We will be doing a stakeholders meeting to engage the locals on extent of our road, especially on the encroachment. We are improving this road to bitumen standard. Maafitha kuma wabici ya mũmbunge wa Kinangũbu Kwenya Thuku hamwe na maafitha kuma rũhonge rwa kura nĩ marĩkĩtie kũgĩa na gĩikaro na kũiguithanĩria atĩ mũingĩ ũrĩa ũrigicĩirie kũrĩa barabara icio irakwo ũkorwo ũkĩheo mĩeke ya mawĩra. Mheshimiwa nĩ akoragwo akĩra contractor atigĩrĩre andũ arĩa othe twĩnao mena ũhoti wa kũruta wĩra maheo wĩra. Koguo anake na airĩtu rĩrĩa wĩra ũyũ kwambĩrĩria kana rĩrĩa contractor egũka nĩ tũgũtangatha nĩgetha mũke mũrie mawĩra. Aigithia hamwe na mũingĩ mwena ũcio marĩ na matanya atĩ tabarĩra icio ciakinyanĩra matũra nĩ makũhingũka na kũgucĩrĩria aigithia. Nĩ kũrarĩ na challenges nyingĩ mũno, barabara ĩno gũthũka na gũkorwo na marima kwaraha maĩ. Athi na mbere na tũtahĩre ũguo aratũtahĩra. Tondũ ithuĩ bata witũ rĩ nĩ tuone maendeleo magĩthiĩ na mbere. Mĩgũnda no nginya haice. Tondũ handũ hothe anagĩkinya rami rĩ mĩgũnda no nginya haice. Aikari a matũra marĩa marĩ gũkuhĩ na barabara ĩrĩa yerekeire thibitarĩ-inĩ wa Engineer level 4 maugĩte nĩ mekũhũmũka kuona nĩ makoretwo magĩthĩnĩka mũno. Tondũ ngucanio nĩ cia kũndirĩ maũndũ na tondũ bara ici nĩ njũ nĩ igũka gũthimwo, ona ithuĩ amwe ta cukuru nĩ tũreciria nĩ kũrĩ facilities tũgũte ta cioro ona rĩngĩ rũgiri na kĩ ona mĩtĩ na twĩrĩndĩ oko nĩ hutĩtie bara na nĩ kũgiria wĩra ũrutĩke twĩ tayari mũno kweheria. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ngatho Simon Ngure. Na tukiuma kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua nĩ atĩ mũingĩ wa matũra matiganĩte ma Umande kaũntĩ-inĩ ya Laikipia nĩ mathingatĩte honge cia ithuthuria mũtaratara wa marĩhi marĩa marĩhirwo nĩ thirikari ya Ngeretha mahathara ya ndogo ĩrĩa umanire na mwaki ũrĩa wacinire gĩthaka mariganĩtie kĩa Roldaiga mwaka-inĩ wa 2021. Maugĩte thengia wa gũkorwo marĩ mũbango-inĩ wa kũrĩhwo wakinya nĩ kũrĩhwo, amwe ao matirĩ mona ona kĩ, na ona arĩa marĩhirwo mamũkĩrire kĩgĩna kĩnini gĩkĩringithanio na kĩrĩa matanyĩte. Gĩthũi wa Wairimu nĩ acerete kuo na gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Itũra-inĩ rĩa Nyakumu ĩno ya Umande turakora aikari makĩharĩria mathiko macũcũ ũmwe ũrĩa maugĩte arakuire etereire kũrĩhwo mbeca ici thengia ya andũ kũrĩhwo ciumia 2 hĩtũku. Hata kesho tunaenda kuzika mwingine ambaye nilishuhudia akishikwa na yake mkono hivi akienda kuandikisha akiwa anatetemeka. Kesho tunaenda kumzika, hajaona hata ndururu. Aikari aya maugĩte nĩ kĩeha kuona andũ kuma matũra mangĩ marĩ kũraihu na kwao makĩrĩhwo ĩndĩ o mahoragia mwaki ũyũ tiarĩhe. Mathikĩrĩria kaigua mũndũ emĩrũ rĩte mbia ici ũrĩa ũngĩ Mombatha ndĩna evidence mũndũ wĩ Mombatha ũrĩte mbia ici na nginya mũramati no ũrĩrĩirie nĩ nakũ. Ona ndĩrathiĩ na mũkwa nĩ wega gũtinda gũteng'era kũrĩa ngĩhoria maingĩharũka marima magari ngaunĩka magũrũ we ingĩmũnyita na magego ũguo ingĩmũrĩa na magego. Timia mwene akũrũ marakua nĩ mathĩna, angĩ mũndũ anyitaga ngũkũ yake akendia mbũri ũgĩcoka gũkinya Equity gũtirĩ mbeca. Koguo nĩ ndingĩenda kũrĩhwo, nĩ tũngĩenda gũcokerio haki yetu. Niĩ ndarĩ ũmwe wa kũhoria mwaki Roldaiga na kũrĩ nginya mũndũ twathũkũma nake wakuire mwaki-inĩ ũcio akomirwo nĩ ngari tondũ ngari nĩ yahire mwaki. Wagi wa waragania mĩrĩhĩre-inĩ nĩguo ũmararakĩte makĩria. Gwenda kũria British Army nĩ metagwo Batuk moke mauge marĩhĩte mbia cigana kũrĩ mawakiri macio. Ngoya njui yakwa ngendia, ngoya itumbĩ rĩakwa handũ hande ngendia nĩguo heane mbia heaicie mbeca mawakiri maretwo atĩa aimwoneire. Rĩu marenda ũthuthuria wĩkwo na ihenya nĩguo mone kĩhoto kĩao. Ni nani atakaye kuwa mtetezi wetu? Maana mwenye shamba alilipwa, KWS ikalipwa, sisi tukakuja kulipwa kitu hakuna.
na wengine hawajalipwa. Kuringana na wakili wao uria waharire cira uyu igoti-ini Kevin Kubai, thirikari ya Ngeretha yarihire muigano wa ciringi milioni 504 na andu 7,723 nio marihitwo mbeca ici. Handu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Laikipia, Gitagwo Githui wa Wairimo. Na tukiuma kaunti-ini ya Laikipia ni ati indo cia mamilioni ma mbeca ni ihite mwena wa Diani uko ni kaunti-ini ya Kwale thutha wa mwaki gututhuka na gucina nyumba 5 cia guikarwo ni agendi iria ciuikaine ta villas. Kurerikana mwaki uyu uratuthukire kienderio-ini kimwe kia njohi ya mnazi indi uratamba na njira ya naihenya kumana na ruhuho runene ruria rurahurutanaga undu uria uracungiriirie mwaki ucio ucine nyumba 5 cia agendi. Aria mahutitio ni mutino uyu maugite ni igutha inene na makiria ihinda-ini riri. Turorete mambura-ini ma thiguku cia gutiriha mwaka uyu. Imetoka nyumba ambayo iko kama 300 meters away from here, lakini kwa sababu zote ni makuti imespread very fast. Paki moja ikitoka nyumba moja ikiruka kwa the next, ndio hivyo imespread mpaka sasa tukapatikana nyumba 5 hapa kwetu. Niko na moshi. Sasa nilipokuona nimeona moshi, nikaita wenzangu nikamwambia kuna moshi. Sasa wale wenzangu walipotoka, tukatoka nje ya gate tukaenda kuangalia, tukaona jirani kweli moshi uko juu, ndo sasa tukaona huo moto unaendelea kwa nyumba unapelekwa na upepo. We had obviously several bookings already for the end of the year, particularly for the festive season, which is for us representing a very high income, where we can do like 25% of our yearly income just during that period. So we will have to cancel obviously all the bookings and we will lose this money. Kitu ambacho nilikuwa naomba kwa serikali ya county, hii firefighter wakuwe tu karibu hapa maeneo ya hizi hotels, kusudi moto ukitokea kama hivi ikuwe ni haraka kufika. It was a villa that we are using also for business purposes, and right now ni wakati wageni wanafaa waingie sasa kuja wakodeshe, na tulikuwa na watu wanakuja, lakini sasa saizi tunashindwa vile itakuwa. Ado aria manahonokio kuma minyamariko-ini ya guikara mikira-ini ya barabara mataoni matiganite ni mataririe mitangiko iria maikaraga kuo mageragira. Amakiuga hari bata bururi uthare aria maikaraga mikira-ini ya barabara na kumacenjeria miturire yao, makiaria thutha wa gucerera Mary Wambui Njuguna uria wanahonokire minyamariko-ini ino miaka mingi mihituku na kumahe utheri muturire-ini. Maugite wagi wa irio cia umundu, mirimu iria yumanaga na heho, kwaga urigiti na moritu mangi ni mamwe ma moritu maria matunganaga namo muturire-ini wa mikira-ini ya barabara. Mwandiki witu wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu Charles Gikuga wa Kariuki atunganite na aya magikungwira mutumia uyu na kumuhe ihwa riake riri ari muoyo. Kuringana na mutumia ti Win Wambui Njuguna, aria othe macokaniriire giikaro-ini giki mahitukiire moko-ini make na ni makumi maria ateithirie riria mabatarite uteithio kana kunyitwo guoko. Okinyagia riu ciana iria ndeithitie apart from iria ndwarite Ruraya, tondu Ruraya ni hotete gutwara ciana nyingi muno, no ciana ici cia orphans na ciana cia street ni 188, street children ni ciana 45, ndatwaraga mucio witagwo 3 point turning point na Naivasha. Macokaniriire niguo kuheana ihua riao na gucokia ngatho kuona ni monire wa kumanyitirira na kumahe kiande gia kuririra. Organizo egituge tigia family yao ginyagia bururi tondu acenjetie miturire ya andu aingi muno agakinya hau andu aingi makinyite niwe uhotithitie family nyingi cirugamio ria cirugamite no twende muno. Mutumia nyina wa Njuguna ni mutumia ngara na titura-ini bururi mugima nuko narugotete ciana iria ciari akarogota andu aria mena mathina agateithia family ati igoka cioete mundu wothe ukurario ngatho.
kuringana nao gituge kiao ni mutumia uyu uria amwe maheirwo uikaro, amwe makirihirwo fithi ya cukuru, na wamwe makihorwo njeki ya kwanjiriria biacara, guku amwe makirihirwo marihi ma githomo kia iguru na tigiti wa guthie guthoma na kuruta wira murimo. Hakikisha ciana icio ciothe ni cirathoma na ni ciraria na ni ciraikara uria kwagirire. Arora atiriri ati uyu ng'ani ati wa mbari citu, ng'ani uyu ti wa kabira itu, matuonirie ati ithuothe turi andu amwe. Ndi family ikoretwo ikihuthira utonga wao guteithia aria matehotete, matekurora mihaka ya matura ona kana kabira, na kumana na faita ya biacara ciao. Winnie Wambui akiuga ari na ngoro ya guteithia aria matehotete guku akinyitirirwo ni muthuri wake. Koguo ni turona wira uria twarutire Ngai eho ni mateithikite na magakorwo ni andu marateithia o society, na mwene wacio ono muthenya wa muthi megukite gutucokeria ngatho ona makiaragia nigetha mundu kuigua ndeto ici ona akamenya ati ena chance ya kurutira Ngai wira na njira ya guteithia mundu uria utari na hinya. Hari aya 188 na aria mahotete kwirugamia na guthondeka miturire yao maumirite kuheana ihua riao riria uria wa mateithirie na kumonereria gacira ari muoyo. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Ngatho Charles Gikunga wa Kariuki. Na ta uria gukiragwo ati ndukaririkanwo ni maria maingi wanakorwo namo ta ikinya riria na itanya wanahuthira guteithia ucio utehotete. Na tugitigana riboti yo ni ati gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi augite thirikari yake nirikitie kuiga keheri-ini ciringi milioni 200 mbeca iria cikuhuthika hari gwaka barabara weru ya kuma Kimbo guthie Matangi gicigo-ini kia Juja. Wamatangi augite ni arikitie kwamukira makaya ma aikari a mwena uyu aria makoretwo makirurungana mahinda kwa mahinda magitetia guthuka gwa barabara ino ya kilomita 5. Barabara ino yani kirwarami ni thirikari ya keri ya kaunti ya Kiambu no igicoka kwambuka thutha wa ihinda inini. Wamatangi akiuga matigwitikira gucokera mahitia ta maria manahanika na hau kabere. And for this road, Kimbo Matangini, what I did was I allocated it money, but I wanted to make sure that the work that has been done on this road is not a repeat of what was done before. Because what was done before was pure waste of public resources. More than 200 million was spent to build a road that did not even last 6 months. And that is why I said, let us organize properly. We've gotten a proper qualified consultant and contractor, and we have given the way this road will be built. We contracted him to do some roads in Thika, Batito, Township, and so on. And then the second road that he is doing is Kimbo Matangini. We are certain, God willing, that before December, he will have come here. We will start with the drainage work first. Kiri riboti njega tugakihoka ndeto ino ya kinyanira aikari ya Matangi muturire wao ni ugugicenjia kuria mwena wa Juja. Tugithina mbere ni ati murutwo umwe wa university wa mwaka wa gatatu ni aikitio ngono thutha wa gwikuirwo gutheca muruna wake na kahio cukuru-ini wa university ya Nairobi ruhonge rwa Kikuyu na kumuraga. Arutwo aya marakararanirie uhuthiri wa kioro kia nyumba ciao cia gukoma undu uria uratuthurire bara na umwe aratheca uria ungi na kahio. Borithi kuma Kikuyu ni maikitie ngono Justus Otieno uria ni murutwo wa mwaka wa gatatu university-ini ya Nairobi ruhonge rwa Kikuyu thutha wa gwikuirwo gutheca muruna wake na kahio na kumuraga. One student
had stabbed another. The student was rushed to PCA Kikuyu Hospital, where later on we learned that the student had passed on. We suspect that the death was caused by the stab injury. Kuringana na mugacero munene Kikuyu Omodi Ogora, aruto aya maratuthurire bara nyumba-ini yao ya gukoma thutha wa gukararania uria ubatie kuhura mai kioro, undu uria uratumire Justus Otieno gutheca Brian Wambui na kahiu. Preliminarily, we find that there was a disagreement between the victim and the suspect over issues to deal with the ablution block. And then the disagreement escalated and other friends of the deceased joined in, and that is when the suspect maybe dashed to the house to get a weapon to defend himself. Aruto agene marahungwo mahuri iguru rigie bara eno ire iracungiriire njuragano guku borithi makihingurira mwikuirwo thitango naguo mwiri wa Brian uri nyumba-ini ya kuiga miri ya thibitari ya Kikuyu wetereire gwikwo uthuthuria. Investigations were carried out. We were able to apprehend the suspect. The suspected murder weapon was secured, and today the suspect has been arranged to court. We are seeking custodial orders so that we can further the investigations. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga. Gatho Charles Gikunga wa Kariuki ni riboti ya kieha na hii ni gugukindu gugagethagwo njira ingi cia kuhoreria maundu kuraga mundu ni undu wa guthambia kioro. Na tugithie riboti yo ingi ya kieha ni ati gukirite ihoru mwena wa Kibimbi Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga thutha wa ciana igiri cia nyina umwe cia ukuru wa miaka 3 na ungi wa 8 gukua thutha wa muti kugwira nyumba yao mathaini ma kiroko. Kuringana na andu a family, muti uyu urakahukire na kugwira nyumba na ciana ici cia thinagio uru kuria marakuire magitwarwo thibitari-ini wa Kibimbi. Ni mutino uria ucungiriirie ikuo cia ciana igiri cia nyina umwe thutha wa muti kugwira nyumba yao itura-ini ria Kibimbi Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga. Muti umira iguru wa kabuka wa mundambi na mathangu gikinya nyoka yakora ciana imethani yoraga. Na kuringana na guka ciana ici Dominic Muriuki, aya eri a ukuru wa miaka 9 na miaka 3 mareharagiria guthie thukuru na riria maranyuaga cai niguo muti urakahukira na kugwira nyumba yao. Ciana icio ni ciakwa na muti ucio ciana guthia cukuru na muti ucio wagura nyumba gia ano acio wa gwikaragia matekwo thaici na kuthiko na muti ucio una miaka wote giciaro na uko muti githia cukuru ya Kibimbi. Riu muti ucio wakora kathirikari korwo ibanata. Na thutha wa gutengerio thibitari-ini wa Kibimbi niguo meritwo ati ciana ici ni irikitie gukua, ndeto iria itigite family ino na kiha kinene. Ciana icio nĩigwĩrĩirwo nĩ muti nĩtũgerire kuokoa na twatwoya twatũkenyeria thibitari twatũrehe gũkũ thibitari na ũrĩa twakorwo twarĩkia kũhurũka. Family ino na ikari magiukira ruhonge rwa urimi wa mai rwa National Irrigation Authority mwena wa Mwea ni kwaga gutema miti ino na thengia gukorwo magiikia mateta kuga ati miti ino ni ugwati. Tukisipata wekithete nikuo andu aikari mabangira ndeci tondũ tũraga tũmakale tũraga no tũkue ni time na faida ni woraga twana twĩrĩ. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kibimbi Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni. Na riboti ya Kibimbi niyo iratuhe kanya ga kwamba guikiria yo tukiharireirio ni Boni wa thukuru. Kitombe tuikirie ni turagicokereria nigetha turoe maria mangi tukiri namo. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts,
hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute ena gikeno gigutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no chere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu mwe na kuriha kahora kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na ruwa na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda rĩa mathaa 72 na merĩ. Tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road Exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mwega, njĩtagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Labs Kenya. Hihi nĩwe ũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno. Woka gũkũ gwa Top Care nĩtũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataaramu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio uthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 0000999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Nĩ ũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wĩra ũrĩa ũtũire wetereire ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya mawĩra ma nja wa bũrũri. Wa Talent Bridge Careers nĩ tũkũrĩkaine harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩki mwega. Nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa wendaga. Hũra thimũ kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011-3454-075 neo 011-3454-075 kana usere www.talentbridge.co.ke kana utwandikire email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marihi ni wona twakuonera wĩra. Sorry tondu ira anuji menanu ore umatiroyaga thimu nikio nie ndirokire ku uranya no re ndirari anuji kapadia weta thikiriria hena ndugu tungirora na maitho tuonete cikirite urata no hatire no ndungi otiga urata tatarara kadire naroma nyumba na arathie na kuona tanie ndinauga undu tikuga ndinaturwo. Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gong, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo 0790 300 300. ya gatano mathaini ma hwaini thutha ucio oro kiharo-ini giki monane na Seychelles kiumia kiria kingi. Coach Ben McCarthy arenda mashabiki gukeyumiria na njira igwete kuhe hinya njamba ici cia bururi ta hingo ya CHAN na kuona mieke ya Kenya kugata mweke uyu ni mikunderu hari bata munene makorwo makiandikithia uhotani ngucanio-ini iria matigaritie. McCarthy agitariria mutaratara wa kugucia athaki agikiro kia kimabũrũri kuma nja wa bururi. So that's amazing because it makes our team selection only stronger, and you have top quality players playing in major leagues that's willing to come and play for the national team. So yeah, so looking forward to that.
So we've done our homework on the players that we wanted. Na riboti ĩngĩ ya mathako nĩ atĩ muthia mũguĩmi wa bao kuma kĩrabu-inĩ kĩa Newcastle Alexander Isaac nĩ athameire kĩrabu-inĩ kĩa Liverpool. Isaac na ũrĩa wakorirwo nĩ kuonania itanya rĩake rĩa gũthama kĩrabu-inĩ gĩkĩ mũthia-inĩ wa kĩmera gĩthiru kana agucĩtio na kĩmanjĩka kĩa birioni 21 mbeca cia Kenya kandarathi-inĩ ya ihinda iraya. Isaac arĩ wa ũteithio mũnene harĩ Newcastle makĩhota gĩkombe gĩa Carabao mwaka mũthiru na gũteithia kĩrabu gĩkĩ kũingĩra ligi-inĩ ya UEFA Champions League kĩmera gĩkĩ. Mwiroreri wakorwo gĩtwarana na ithuĩ kuma o rĩrĩa cikĩhandire thaa 7 na rĩu ndĩrakĩona ciĩrorete kwĩhanda thaa 8. Nĩ ngatho kũrĩ arĩa matwandĩkĩra ndũmĩrĩri nyingĩ. Ndĩrakĩona mũndũ ũgwĩtwo Kamunge Baba Dave arakiuga mĩtambo-inĩ. Tony Tees nake nĩwe gũgĩteithagĩrĩria mwena wa editing mohoro maitũ. Na ndĩrakĩona twĩna wa Bethi kuma kũrĩa Kĩgetu-inĩ nĩ Mũrang'a na Hinge na wa Kaba wa kuma kũrĩa Cui kũndũ na kuo gũgwĩtwo kaunti ya Mũrang'a. Ngatho cia mwanya niĩ njĩtagwo Ikuo wa Mboci. Gĩa na wĩroreri mwega tũcemanie matemo-inĩ ma Inoro ciarĩkia kwĩhanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Salimia Preshi.